Erukiho na kweruha tutagikinya handu riu gisiasa mututeithie to ni nyue mwikuo ni nyue mwe na uge na andu manakua ni undu wa mirugamo ta we uri atirere Njenga andu aria maingirire githaka ri wena kunjia matiamenya ni megukua ni moe mathie bara kaya abunge aitu matangithie bara ni undu wa ciana na ni njui no mathie bara abunge 50 wa 2 term na no term arakiuga wake ndanyuaga riu tiguo thina wakwa ndanyuaga wakwa thoma ni mwega athoma skulu cia thungu wakwa sawa tugire haha riri tani twajie na njohi iria ndiritwarira mama ngithi kuhoya irua. Very good. Tareke nambe ndaririe kaundu kangi o kau ka njohi thini wa gikuyu libation kana guita njohi ni kaundu extremely sacred ni kaundu gakumitio muno tondu kana ni irua kana ni magongona mothe ma mũgĩkũyũ matiagaga ndathimi ũngĩgĩa kambuni rĩ ni kuri kindu gitagwo seal na no igagwo haria safe-ini so seal njohi kuoha ndetirwo njohi ati ni undu wa undu ungi tunyuire njohi ni tuohire twaririe na twanyua njohi tuoha uhoro ucio na ritwa njohi ritiandikagwo eni na uigiri ni njohi tondu literally ni yaku ti njohi ni njohi ni njohi iyo ni the first wabe unyite no gorio ya mbere ni munyuire njohi no tuga ngoima so ni muohire ciugo cianyu inyue mwe muoyo na aria mari mbirira ati kuma umuthi turoiga atiriri muiretu uyu ri ni atuika wa Njenga na gutire kiuria muiretu ekurio kana ni gwitikira turia nyama ni wetikira mburi ithinjwo maitu ni wetikira turia cabaci umuthi ni gukire cabaci na micere kwari mata ni ukwenda turie pilau ino ndotire kiuria na kiu maitu mbere ya thuri ni wetikira tunyue njohi ino nginya ria gatatu akorio ni athuri ni tukamitahika athuri makauga aca uguo kindu kiria gia bata ugurani-ini ti ndia njigua makiuga ati thii uthinjire mburi iyo urehe gitoero ndigaite thakame guku njohi ya muratina kenyongere ya muratina tondu kuri mundu rathite kuhoya kirathimo na whisky keho na ati mama ake marathima muno na kau ucio nake ni munani whisky akiri mama oigire na karia karuru nake mutwarire ndaramenya ni naku areroga 15 karia karuru yes ekau ndiko meini ngina kenjiraga ka viceroy ni karuta wira ucio wega ati gagekona no ini no andu kurigwo njohi ya muratina ihanditwo na nongorio ni kuri njohi ingi cia miratina ciendagio guku cia ndawa itari clear ndiu kana uyu guo njaga gwi andu meka maundu maingi muno gukiri muratina uheana thikwa ngaigiri kwanja ni he wiriga kwenda kunina kundu ini miratina ni muratina uhanditwo na nongorio ya mũgĩkũyũ woka igongona-ini witagwo ndathimi o toria Mũyahudi atangika uhiki hatari wine kio Jesu arerwo nyamu ni thiru nyamu ni thiru na no mamu aramukora kwa mami ni ki wakindengeri uguo menya uri ugwe kamera ihuria imai ikagira gukira uguo Jesu ni arugaga njohi njegega gukira ona uria wari mbere mundu wako ino mukuhithite ku tondu whatever wine is to Muisiraeli is whatever muratina is tondu wa ndathimi icio inya tutaragiria riu ri wathi kuhoya irua he Kenya wathi ruracio indi ciothe no nginya ukue njohi riaga maritwa ya njurio ya kariki-ini ya guthugumithiria mburi
ya kuna mĩtĩ, ya gũkũnja mĩtĩ, ona nĩ ũgwĩtio njohi ya mathĩnjĩro, ndirĩ rĩtwa ĩtangĩheo as long as nĩ kinyire mũciĩ. So ona njohi nĩ countless thĩinĩ wa ũgũrani, tondũ Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩeka igongona hatarĩ njohi, ona kana nĩ mĩario kana nĩkĩ no ĩrĩohwo, ũguo athuri no marĩ kunda kuoha. So njohi ciothe njenga-rĩ citithiaga. Ndaiga ũkĩgũra kairĩtu mbere ya maũndũ mothe njohi ya njũrio, yani nĩ njohi ĩratongoria na nĩyo ndathimi. Tutambĩte gũthĩnja ngoima, tutambĩte twambe tũnyuanĩre, tũrongorerie mĩario ĩrĩa mũrenda gũka gũtwĩra ĩgiĩ mũirĩtu witũ, tũmenyane, tondũ wĩtagwo gatohora. Rĩu nĩ wathiĩ na njohi ya njũrio nĩ gũkua arata aku, na amwe matikwendete, ũguo mwakinya kũrĩa kwa mũirĩtu nĩ mekwambia gũgũcuka, na keitha wa mũirĩtu nĩ ekũmenya andũ aya nĩguo makorwo mahana, nĩamĩthaiga ona ciũgũ akĩrĩga gũkua, ndũĩ nĩ arĩirwo. The way you see, ũrĩa wonaga twanyua njohi kana mandũ magĩkunda gacohi handũ, wonaga mũndũ ambia gũgwĩta your brother na ti brother yaku, he handũ hathũku, ĩni na mũkahangi nĩ ndahĩtĩria mũndũ, nĩ hĩtĩti na ndiũ nĩkĩ arebi makorwo metigĩrĩte kũhĩtia ũguo, na gũtinda ũguo nĩ no ngandahĩtĩria mũndũ, no mbere ndekwaragia. Ona nĩ andũ makorwo marĩ akiri mũno, no mũndũ anyua njohi tũkambia kuona some characters yake. So what we are trying to say nĩ atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩnyuagwo Gĩkũyũ-inĩ nyingĩ ũũ-rĩ, yokire tondũ nĩtwairigũrĩirwo na tũtitwaraga njohi ici, nĩ twaciteire. Rĩu njohi icio ciothe ciaga gũka-rĩ, ũndũire witũ ũroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũcenjagia. The more things change, the more they stay the same, the more they remain the same. So noti ya Mũgĩkũyũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkehera rami, nĩ ta reri, nĩ mũgithi ndũngĩhera reri-inĩ. Tuonirio gacĩra nĩ gaka, nĩkĩo even after many years twaharũkwo nĩ iregi, twambia kwaria kĩrĩra, aciirĩtwo marigwo andũ a maruta kũ ũhoro ũyũ. No by the way, andũ arĩa marĩ akũrũ hĩndĩ ĩrĩa mau yokire nĩ mamĩmenire mũno, na makĩrigwo andũ akamahana atĩa, magĩtũitũi. So same case, twarũkĩtwo nĩ maũndũ ũrathiĩ kwĩra baba wanyu, na baba nĩwe we, ũgekora kinya nĩ baba wanyu ũrahe kĩrĩra kĩki akũria na mwana wa ira ũyũ amenyera kũ maũndũ maya, matingĩmenya kũrĩa tumĩte. No iregi rĩrĩa tũrarĩ exile mĩaka 70 kuma 1952, exile itũ ĩrathirire 2022. Na Mũgĩkũyũ anaingĩra exile ndangĩtũra ũkombo-inĩ makĩria ma mĩaka 70. Ngoma cia iregi iharũkaga rũciaro rũu rũngĩ. Ũguo rĩu ithuĩ tũramenya kĩrĩra tũrĩ anini, na ona angĩ anyinyi gũtũkĩra, ndĩmwĩta mũthuri ũraĩ nake haha the other day ũgwĩtwo Kĩrige wa Ng'ang'a, nĩ kamwana kanini mĩaka, mamu wao nĩarega tũrarĩ gũthika maitũ wao, arohurũka ũhoro, andũ mamu wao nĩ wa gũciarwo 72. So you can imagine mĩaka ya Kĩrige wa Ng'ang'a na marĩ aragia, ndiũ kana wanyita. Na gwĩcia mama we Kamau hĩndĩ ya kũgweteirie Gĩkũyũ, onake nĩarigagwo atĩrĩrĩ, kamwana kau kamwĩtaga mama-rĩ, karuta kũ ũhoro ũyũ, tondũ rĩrĩ ũguo nĩguo kũhanĩte. Kwĩragwo kĩrĩa gĩkaheanwo nginya nĩ ihĩ na gĩkario kũndũ guothe, tondũ kwĩna mwamũko wa gwaka rũirigo rũrĩa tũraria ũhoro waruo. Rĩu aciari aitũ-rĩ matige gũtũmena nĩ kũmenya kĩrĩra-ĩ, na matige kuona ta tũramatindĩka mũno-ĩ. Ona hihi tũthiaga kahora, tũngĩmahingũkĩra biũ ũrĩa tũrenda meke-rĩ, no marigwo tũhana atĩa. No hĩndĩra mũthuri, na thikũ ici niĩ ndĩrenda kwaria marigici nĩguo korwo tũkaigĩra he andũ mena irĩra ci no puzi mũno, pole nĩ kũhũthĩra kiugo, watate gũthi kwĩra coguo atĩ ti mũru, kwĩna thĩna. I mean, what madness is that? Watate gũthi kwĩra maitũguo, ona kĩrĩra kĩa ona kĩrĩra kĩa irua gĩtiaragio nĩ arũme, irua rĩa atumia gĩtiaragio nĩ arũme, ndũngĩaria wĩ mũndũrũme. Nĩ tũracemania na andũ na kũu ũguo kaigua
ukaigwa mundu ucio anga kidogo ni umareri ona migiro iho igirirwo ni andu migiro tara ukigwa mundu uga ni mugiro gukoma lodging ago ni mugusana jano icio ni nicio ciacanu ituikaine ri kwa andu makomaga ngari-ini ciao kamboni iyo yothe ya injini akahihia utuku ndakaingire lodging ni erirwo ni mugiro arauga ati kwi andu ahura ho umwe makomete kuo yes kwi andu anga megwikaga atia kuo riu ndi uria tugwika no ndukamake muno no niki inegene riri riothe rikuo ri ni indo irathambio ni kigongona turomba ndungi expect andu marie na rwari rumwe this madness is expected yes riu ni mundu athikiririe na auhige mundu atumire common sense na mawigui make na gutaukwo tondu unless tukinye hau ni indo irathambio ni mutumia wakwa githambia indo riko ni cire inegene muno thaburia thani ngaki ngirathi no riria cikaharukana ugiruthi wethe gathani karia wendete kurira ndungimenya haria kari ona ambagia kunegena tondu rahingura mirango kuria gutaiga nginya ni tutigithia riko muno ruge kinyirirwo ni mutumia ni akwira woe kindu uthiaga wetha kindu ona uhingura indo ikagwa ndimenya ni atia guthiaga uhingura andu guo gukabati wona indo ciagwa na gukanegenwo muno na kuu ni wa guithia indo no cigithambio they make a lot of so nikigongona kireyumba so we have so many noises urucio wa heturo no kurua no te kurua agasusu aganako anake arume kahe kairetu urocio ni ugukorwo wi mwingi muno no riu ni mundu athikiririe kirira kimuharuke etwire matua make na mutweri ndukautige niwe mwana uria munene ni uyu ona ungiuka maiko kana njenga nguragurire ndui ndukiri mwana no protocol nitwiragwo ni Jerry Mumbui na ageithike haria ri akana konge na makai meri ajirire atiriri kaundu revolutionary tondu ni ngiambire Gikuyu Academy ri ndaugire ndirenda andu mamenye gucana guthiomora ku understand kana kuhota guthikiriria na kwaria. That was my mantra. Ciana citu cimenye kwandika Gikuyu, kwaria na guthiomora. Na ndina mwarimu twi nake ugwitwo ndagitari Gacuru wa Karenge. Riu Destiny Gardens tutirakinya thaa 4 turakinya thaa 3 tondu kwina mwarimu wa lugha A E I O U O E kana E O eko riu ndari wira ungi okaga urucini ni ruthiomi na athiete wega muno ndagitari ucio ageithike muno Gacuru wa Karenge tukoragwo nake riu Destiny na tutikarite muno no ni ena passion tondu njenga twarire tukiona nie ona kuona arimu marathomithia Gikuyu ta makagutire aya ICD ni mwarimu Mugikuyu na ndangihota guthomithia Gikuyu tona gutema ndemwa ndaramenya genuinely ugikona mwarimu uramenya guthomithia Gikuyu yulwo guguthie kuraihu muno na Karenge ni turaria maundu maingi muno nake na nguhopu mwene nyaga ni kuhingia maria turaria nake tondu gutire kundu kungi kuthomithagio Gikuyu tiga kuria Gikuyu Academy na njenga turaiga with merit nitukuhe andu certificates. It has to be a school. Yeah, it's not a matter, it's a school. Tukaiga atiriri we utanoka guturia wari muhiku kiuma ri ni uyu gucana riu Jerry Mumbui anjirire atiriri the problem we have with our people is that mabagia mutina iguru mabagia na magongona handu ha mambe mamenye ruthiomi macoke mamenye kirira ucoke wike magongona. That's a very beautiful thing. Nuna tuga urumwe thayo wendani utatu uyu oigire andu mambe mamenye ruthiomi forget about magongona tiga utira kuhinyirwo tiga gutengera menya ruthiomi menya kirira ugika magongona uko wi mundu very informed. Nuona taru de office gwakwa kungiuka mundu uikirira na ruthiomi ndeka 5 ntuko turikitie tondu mukwaraniria very fast ni arahota kumenya goima niki thenge niki you know ona ni aragurire no kurigwa ararigwo igongona riu rikagwo atia akora ni karanja
ndĩrenda ũũ no no nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ athikĩrĩirie kĩrĩra gũkũ kana kũrĩa kũngĩ agakorwo nĩoĩ rũthiomi na nĩoĩ kĩrĩra ndũngĩhota kũhenia mũndũ ta ũcio no ũrĩa ũtoĩ rũthiomi na ndoĩ kĩrĩra no kamwĩke magongona no mũhũrithie round about nene mũno nĩ ta mũndũ ũrenda gũthi taũni ona ũngĩmũrĩhia goro nĩ ekũmenya tondũ rĩrĩ nĩoĩ ndĩ Rũirũ ngũingĩra ngari ya Rũirũ kuma taũni nginya tũrĩhaga mbeca cigana ũna ndakinya taũni ndathi hana rĩu werĩ ũrenda gũthiĩ taũni na ũraingĩra ngari ya Thĩka tondũ ndũrĩ na kĩrĩra ndũrĩ na rũthiomi in fact tũramakire mũno na ndagĩtarĩ wa Karenge kuona kinya andũ akũrũ take ũthũ ti mũkũrũ mũno thimo hũthũ mũno andũ matiramenya atĩ ya matharara ĩgwatagia ya nyeki ũkoria mũndũ wakwa niĩ ndiĩ ndaigua ũndũ ta ũcio ona matharara nĩ matu mau matharara na ti gwĩtua honestly speaking he or she is very honest niĩ ndiũĩ mathara atĩ ya matharara ĩgwatagia ya nyeki tondũ nĩ arĩ thimo icio tũgũthiĩ ũguo twambĩrĩrie ndaĩ ũi tũtũĩ tũrigũ twĩru bas ũi tũrĩa tũĩ twĩ nguru good rĩu ũngĩũria andũ nĩ atĩa ũroiga rĩ no arigwo njenga nĩ indo icio ũraria na ũngĩenda kũmenya rĩ rĩu tageria rĩu kũ-explainĩra ciana citũ rĩu ũguo nĩkĩ kiu ndũngĩhota tondũ ũi tũtũĩ tũrigũ twĩru ũi tũrĩa tũĩ twĩ ngurunga kora mwana rĩu ũtoĩ Gĩkũyũ akũria dad hiyo ni kusema nini ungiuga atĩa wandaire mũthuri tũrigũ twĩru is ripe bananas tũrigũ twĩru he mũthuri ndĩrendire ũhoro wa ndathiũ njĩra to ũguo ndathiũ njĩra cia ũtegi nĩ ta wona arahũrĩra thimũ aranjũria ũnjĩrire atĩa yes kwanja he mũndũ ũririo ũkĩũria nyina maitũ umako kwa Ndego rĩu ndarakĩonire kwa Ndego Productions ena andũ niĩ kandi ũmoĩ nĩrarĩ makĩnyitanĩra na Inooro TV rĩngĩ ndamagweta kwa Ndego metagwo kwa Ndego Productions nĩmarehaga tũcũũ kũrĩa National Theatre rĩu ahũrĩre thimũ kũnjũria aya nĩo metagwo kwa Ndego tondũ ũririe maitũ umako akĩnjĩra uma kwa Ndego akĩrĩcia auma kwaya rĩu ngwĩciria akĩendaga gũthiĩ National Theatre akĩone andũ arĩa maitũ wao akiugire Ndego so nĩwona rĩu kũrigwo nĩkuo kũu so tũkoiga atĩrĩrĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa athuri aya ndinakunga icio nĩ ciugo ũtangĩhota gũtarĩria mũndũ ũtaramenya rĩu mũndũ ũcio nĩwe ũroka akwĩra mathĩna make ndoĩ mũhĩrĩga ndoĩ mbarĩ na wamũria ndoĩ ona Wambũi twamũria Hakabũi gaka gaitũ twamũria na ndarĩ amenya na rĩrĩa njĩrĩga no ndamwĩrĩte amenye rĩu rĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Kabũi na tũkahũthĩre rĩ kangĩona tũmathĩna rĩ nĩwe no kũrĩ onago magetereire agwĩthokia ĩni meho megũthiĩ mahinyĩte ngoima ona matienda kũmenya mũhĩga ũyũ egũthiĩ uge niĩ rĩ ndekire kana gakwa kana niĩ ndĩhana ndĩrathire ndĩrerwo ndĩna kĩna nĩ kĩna nĩ mori nĩ ndũ yani ndũĩ mũhĩrĩga wa mũndũ ũcio niĩ angĩũka ingĩamba kũmwĩra ta thiũke na baba wanyu niĩ Njenga ndingĩragũrĩra mũndũ aciari ake matarĩ hau no makorwo me ngomi tondũ makanjigua ngĩka magongona ngoma citũ nĩ citũ iguaga na nĩtũmenyaga ũrĩa twaragia nacio no mũciari wĩ muoyo ũkĩhe mwana wake kĩrĩra no geka magongona ithe kana nyina me muoyo nĩ ũhĩtĩtie ndonyita akonyina nĩ mũkristiano ithe nĩ mũkristiano na magongona marĩa ũrenda kũmwĩkĩra nĩ marongoreirie a maitũ wao ona kaba rĩu matige gũka kũrĩ ũrĩ ũmenye ũrĩa ũgũthiĩ kũmakinyĩra ũmacario umetheo na tondũ niwe mũharwo no ũthingataga kĩ gĩthaka ebange agwĩkĩrĩre ngari maguta mũthiĩ kwao tondũ wagĩthiĩ kwao rĩ nĩ andũ angĩ makĩiguaga ũgo kana makaigua mũgongoni makona mũndũ wĩna hĩa ndini kĩkĩona matũma ona we mũndũ tũkahoekĩrĩra kwa mũndũ ng'ania andũ acio we nĩ ũĩ matiko mariega ndakora rĩu rĩ ndĩagĩũke gũkora at cafe tũthiaga kũruta kũu to nginya ũtuĩke atĩ ũrenda kũrehe mũndũ handũ egũka kuona
inya nä kwä må ndå ona Kenya tå thiaga kå ndå igongona må ndå ona Kenya akora nä ndä ndathiä andå makora tondå mareciria rä u å yå rä kwanja nä kwanja hena å mwe warä maga handå karibuni indo ta icio tå tirä tuona gå kå haiya Kenya na må thä gi nginya akamba kå rå gama gå cå thä rä ria na andå aingä ona mekaga magongona metagwo arogi njenga as long as nä kå ingä ra kä rä ra kä a å gä kå yå itå ra rä u rä othe må tumia å cio kana må thuri å cio egå tå rä etigä rä two nä ararehire andå arä a so gå kiugaga atä rä rä må ndå no ethe njä ra ya gå kinyä ra må ciari å cio that's the best na njugaga niä gacä ra kau nä kongeraga amwe nä megå kä rega angä nä megwä tä kä ra no angä korwo nä må ndå å rakå rehera maå ndå ma mwana wake hä ndä ä yo nä å kå hota gå thiä na mbere reke ngå he example ĩmwe njenga andå mareka må ndå arauma kä hiko-inä nä wahikia må tumia mä aka 5 nä auma na mwana waku agathiä atä gå tuithanä rio mwana athiä nduithanio agathi kwa må ndå må go akamwä ra niä ndenda å rute ciana ici må hä rä ga wa kå rä a ndaciarire å marehe kwa awa koguo matuithanie gå kå marehe gå kå nä igongona rä a nduithanio rä akagwo rä tå gä thä njanwo mwana mwä rä tu nä agä ihu ithe nä atå mana rä kaharå nä rä arä hwo rä nä ho nduithanio egå ka rä arä hwo tå gå tuithania atä he nyama ciäho ikå rä anä rwo hau ithe wa mwana nä megwä thamba mwana ti gwä thamba kuga nä twamå tee nä gwä thamba kuga hatirä å thoni na ti na å ru tå tirä na å ru na mwana no tå tiragå rana no tå tikå gå rana no nyita mwana ona gä gathi kuona ithe kå må geithia ndakorio no tå tikå gå rana må thuri å ndekå gongonera ciana na må thuri å ndagaciarwo nä mwana å yå ihurä karä hwo mbå ri 10 na ngoima cigana 3 kana kå ringana å rä a kwanyu mahu makä rä hagio andå acio magatigana å guo gå tiarä co-parenting gä kå yå nä maumanwo no rä u tondå må ndå nä ikara kå ndå nä aremwo nä må rå merä aroya ciana agathiä atwarä ire må ndå må go å yå ekwä ra mbå ri ä no atä a akå mä ira ciana cirauma må hä rä ga å rä kå na arä a mokaga tå gacira tå karongoreria twaruta ciana ici kuma kwa ambu ya mbarä ya mbu twamarehe kana twamacokia må ciä waithä ra andå a mbarä ya må roria na mamawe anyitä rä re twetereirie må irä tu å yå akahika uguo mama ndegå ciara ciana icio na mbå ri immediately by implicit desire mama egå korwo e hau arå gamä rä ire mwana å yå na må irä tu aheo time tondå må komathe no wake onaga må ndå wa kå må hikia rä u å rä å kå må hikia rä athiä aciare mwana å cio na mbå ri ä mwe oka na nyina haiyaä mbå ri no ä mwe tå garå rä re å ä wa ndå gå kä ndå kä a må naä må tutu rä mbå rä no tene må no oka na nyina mbå ri no ä mwe tondå agä å ka na nyina rä tå tigä thä njanirwo harä a å guo nduithanio na njiarano nä magongona merä tofauti na mekagwo nä andå tofauti ti må ndå å mwe no ti njoe må tumia ndakore na ciana aroimite gwake ndimutware thingira ati ciana icio cikurwo icokio kwao njoke ati ngasi ciana na mburi na muthuri uria wacete ciana ici ona ndanorio muhiriga ndunakinyirwo na ciana ici citwitwo baba na nyina wa mundu ndanaheo kanya ga kwiyaria akiuga niä å ntå atiganire na nä manie ndathire na mbere na må tå rä re wakwa ona ngä hika ndirä na å ru niä wä thambe haha må thuri ndå gatå rumä re ciana tondå nä mbegå ciaku twä na thayå gikå nä thayå na wenda nä tondå nduithanio ĩno andå mareka å rambia mbara na ngomi tondå må tumia å yå å roka gå kwä ra ndarä må hiku rä nä gwatwarä two 1,000 eheria 1,000 nä gwatwarä two mä ario na nä kå ä kaine nä må kawene nä indo stokä te no rä u kä rä ra kä rä a kä kuo nä atä rä rä nä atä må irä tu å yå wahika na ndanaracä rio ti må tumia wa å cio wamå hikä tie atä må tumia atuä kaga wa må ndå aracä rio na akagurario tå getä kanä ria tiki no rä rä
tondu mutumia tuikaga mundu wa mundu aracirio na guraririo ri we aciara ciana ri ni waharire mahu mau ndwaharire mahu mau uguo ni waharukirio thoni tondu na mwana uria waciarirwo wa mbere ri ndwatuirwo atuirwo muthuri ungi na ukinyita kihi kiu gitetagwo tawe ukiharukio thoni nake muiritu uyu agiciara agitua kuria kwa mwanake thakame ya guciara ni igongona na ni kigongona muiritu ni kigongona tutingiuga ni aciarire kuria thakame yo ituike ati ni yorira thakame yo no ihoreririo na ngoima ya gutuithania ni horo muritu ni tondu maitu ni uciarire wakiuga ati ndwaraciirio niki wagithire kuria no giciara kairitu ni kigongona no guonaga athuri magithikire nyaga ati migumo-ini moyage moko guo ati ni ngoima ya meiga matura nguru matathi haha kigongona kiu giothe gitikirite kairitu muiritu niwe kigongona kiria kinene muno turagi horo ucio na muthuri ugwitwo Karuga wa Koinange ageithike muno hawa ni njui ni aroragira na ucio ni mama ni mama wanyu twari hau haria kiria tugikara hau nja wa gate ya gwa Koinange Jeff riu muthuri ugwitwo Karuga wa Koinange ri yes aikitie sister ya mami etagwo wa Njuhi haya ona mutumia ucio mweru yes ucio ni tata ni wake Karuga na ugi muingi muno enaguo muthuri ucio ne kwenda kugethwo biu andu mangihota kuu gwake tuhota kurokaga o muthenya ni thiite gwake na no gucoka ringi tondu ni ndirenda kumugaya tondu na ugi muingi muno twaragia nake tukiuga atiriri kigongona giki andu matige gucoka guthaka na kiugo muiritu ati ni ahika ni aumire ni athire aciara ati riu ati tondu timuracirie ni oima riu ningi kigo kia miaka 10 ni giathira ni nini na kihiko kiu gutire athuri macira ndanacokio ni athuri gutire miario yario rugano ni kuga ati ndararaciirio Njenga ni uwi turario horo wa kuga ati muiritu aciaragwo ana mai mena seal cuba ya mai Njenga ri ugithi supermarket ukore cuba ya mai ihinguritwo ri ni ukugia na kiuria kinene muno ona wae kumanyua nikio Gikuyu kia advocateaga muiritu ahike gathirange niki tondu muiritu gathirange ni kigongona gitume na thakame iria agathi guita haria ndaro-ini cia uriri uria arongoreirio aciarire ciana kana magire ciana hau hena thakame ekwamba guita uriri-ini ucio na thakame yo niri nongorio thakame yo niri nongorio na wewe muiritu ungemeita handu hothe ungemeita thogu atakuhete rutha ndakenaga ni uhoro ucio nikio mukomathi acoka kwao ndaratio na ni amuciaire tajira mutumia muciaire ndarerwa akome kiriri na menya kiriri kina tuire tutaciarite auma kuria ima na mahu make ri ria haro ria rihwo ri ithi ndaregwo ni mwanake okaga kwarirwo ndarwa ciake thi agetwo mukoma thi kurumwo na tikurumwo na kana karia ena kona ni gakenge ona kogethi uguo ndokaga akamukirwo tondu uyu ni aciara ri inyukirai gitanda-ini inyo mukomage thi uyu oke gitanda-ini tondu ni araciarire mekuhihia tiri mena murowe hau tuiritu na turigu turia twina uthingu twi haria kiriri na ithe erire muno tondu ndekuneo ya gucona munyo mwati wa kiriri ndeneo kwina maundu meho na giconoko kiho ate gitendagwo Gikuyu tondu muiritu thakame iria agwo ni guita haria guthi guciarira amita mahuti-ini tarora kigongona kiu Njenga so virgin marriage yarongoragiria ati kairitu gaka muthima uyu wa gatungata gaita thakame uriri-ini niho megucoka gukomanagia macere ciana ciao ciothe irongoreirie uthingu no karu wa kigongona kia muiritu eta kigongona ti muiritu andu mathaka na muiritu hivi muiritu ni kigongona kinene muno no ni ari urahende to ici tondu wa riri muthuri wetwo Karanja andu aya ri mara johi yao yothe ni manyuire kirabu-ini na mari aruracio na ngona mburi iria koyo ni kurio ni itheri irarirwo kirabu na magatura giciri riu redio nio ndirariria tondu nio mekuo bawendeke mutuikirie uhoro uyu ni urituhire ndagucokia kuraihu no anjokie kuraihu tondu riu ri nyingi ri ndirenda twacoka twaririe uhoro wa riri wanjokia nginya uhoro-ini wa urorio haha every day
ona taru ndina ciuria inya haha Yes. uhoro wa my biological dad na vava mureri nyuma na mbogo yo ngioka si haha kabakambuko lo nyuma nayo ati o riu ri ni kuhika ndirahika no tukunengera indo ni my biological dad kana ni my step dad keguthomere kimwe haha well ati good morning Jenga, thank you very much. We had missed Karanja muno thank you na he ungiguonete ona akiuga no ati ni ndarehe mu milenio okay amaririe you know now okay ukuhete oro so no ugate my name is Lona. My question is, I've been brought up by another man who I've called dad since when I was 4 years old. But my aunties, when I got to Form 2, my aunties showed me my biological dad, whom we look alike very much. In brackets, akawa ginyadhenya. Gocian idhenya lidhenya na kakaile tukaka ni kale idhenya. No akawa atiriri. Now, I met a man, a Kikuyu man, a very nice guy who wants to come to my home. The question that he asked me, I'm unable to answer. He asked me, Togo tuararo rasioko. Usani mwanake nake utuganite na kirirawe. Uiguite horo. Akoria Togo tuararo rasioko. To my biological father or to my vava mureri. Tuni kiuria kega muno. Niko turacoka nakio kana joki. Ketucoke nakio. Ngatho. Baithio mutumeta Jerry wa Puff. Arogeithika muno. Jerry wa Puff atwendagiria uji power. Wow. Kegwe ucuru ucio no ngiagi onywe. Ucuru ucio ndingwenda kunywa ndi uiguaga. Ni unoraga maundu. Ugathondeka muciĩ biũ. Ena uji power na kahua keho ara nyendeirie. Yo horo gatukora. Kaito ikirie. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Kuringana na uria we wanjariria mbere ya andu othe riu ni ndaigua ndarakara muno ni uguo moni ni njui ni urenda kunjira maundu maingi riu reke nyambe ndikanie na maundu mothe niguo njoke mucii we riu hihi no akorwo akinyite handu agacenjia hihi no akorwo akinyite handu agicokera na kambia kwirira na ithe turamenya andu ni macenjagia acha Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Guess what? Tumekana fee netoa Kenya. Anguka na hoduraina mucie akufaju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish The baddest, the illest, the craziest dance show tukako na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki go that tell each and every Saturday jiko hada dinashara na nudhugoko kwa session your number 1 TV station.
nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ no ageithio nĩ Ngamini Bote ndageithĩka mũno Bote wa Njengari no Njenga wa Bote kata rĩwe ndaigua kũrĩa gĩtũ kĩrĩa kũrĩa Gatũndũ North ndĩrona taretia gĩtĩ ndaigua gũkĩrwo Mbote kwa wote mũgeithie mũno mwĩre tũcokere kaũndũ karĩa twĩrĩga kũrĩa harĩa Kajiado tũgĩire kainde kĩa mũno mũthuri ndũngĩaga tũnyamũ wewe twĩte mwena ũrĩa kana ũgĩtũhe venue tũke na indo citũ tũke nacio hau tũthondeke ndakenire mũno ageithĩke mũno Mbote Kinyambi wa kuma kũrĩa Thika asanti sana kauga thayũ ndereti ĩyo nĩ njega mũno na nĩ ndikĩru aratwĩrwo Thika kũrĩa Groove Chani asanti sana Kinyambi nĩguonete mũthuri wa gwitũ gwĩtwo Kĩaria wako igio ni chairman wakwa akauga nĩ wega nĩ Karanja wa Mwangi gũcokereria nĩ twendete kĩrĩra gĩake ũmũthĩ mathiĩte kũrĩa Karura Kanyũngũ kũhurũkia Esther wa Maitha Kuvai-inĩ nyina wa chairman Kinyanjui wa Kuvai thayũ na nĩguonete nyingĩ chairman witũ wa sub county mũndũ gwĩtwo ithe wa Kimathi John Kamau Kimathi akauga nĩ aracokeria andũ othe ngatho nĩ gũkorwo manyitĩirwo hĩndĩ ya boys seminar Saturday ĩrahĩtũkire kũraina boys seminar na akauga ngũgeithie mũno asante sana chairman nĩ ngatho nyingĩ mũno mũthuri ũyũ nĩ anyitĩrĩire rũrĩrĩ na njĩra nene mũno mũndũ ndika nĩ mũĩ mũraihu mũno tukire twa organize nĩ ndokĩte kwarĩria thuri ya sub county ya Kabete kũrĩa Valence bas ona seminar ĩno ĩrarĩ kũrĩa Valence nĩ njega mũno nĩathiĩ na mbere na gũkinya ikinya rĩu nĩnjũĩ no meharĩrĩria ma marua ona kũrĩ o kaũndũ kangĩ twarĩtie nake ngwĩciria no aragĩbanga nĩ wĩra mũnene mũno araruta ageithĩke mũno ndĩmwĩtaga Kimathi no rĩu ndamenya nĩ Kamau wa Kimathi nĩ wega mũno John Kamau Kimathi twĩga kwarĩra nake South Africa agĩcokire aroka mũthuri mwega mũthuri wa bata mũno nĩ atũnyitĩrĩire kũrĩa Kabete nĩ atũtirithĩtie wega mũno mena vice chair wake mathiĩte wega athuri a bata mũno ndamonire kũu na ngĩkena tuma haha harĩrĩ ya kĩũria kĩrorio nĩ mũirĩtu uretwo Lena Lena kauga kuma wa miaka 4 kauga thank you very much nĩ gũtwerehera Karanja kuma de wa miaka 4 niĩ ndireretwo nĩ my biological father mami matigania na my biological father magĩkĩoyana na mũthuri ũngĩ ũrĩa mũrerete nginya kaigana but when I was in form 2 my aunties atiaga tata meho mekierere mũno leo makinyagia ndeto my aunties nĩ manyonithirie my biological father ũrĩa tuhanaine mũno na kandika in brackets nginya thenya so ngũcigĩciria mũirĩtu nĩ makoretwo makĩaranĩria na biological father wake rĩu nĩ ekinyĩte ha kũhika na mwanake ũrĩa ũramũhikia aramũria magatwara mbũrikũ ngatwara rũracio kũ rĩu haha ndeto ĩno ya baba mũnderi na baba mo biological father na step father gwenda kũhũthĩra gĩthũngũ kĩu kweherio kombo thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ we actually have nothing to do with kiugo father the most important office is husband father is neither here nor there ona nĩ wahikagia mũtumia mother-in-law kana nyaciarawe makanyua muma waka nĩ muma waka nĩ ũrĩkũ nyina wa mwanake gakwĩra no menye ũyũ wonje wake nĩ ũyũ no ũyũ no menye yani andũ rĩtwa rĩrĩ rĩanaringa thenge wethe wa Muro kana Kanyũri ndũgetige ũguo aya kũringa thenge rũciaro rwaku ruothe rwĩke atĩa na ndio makĩgĩa ciana 8-10 wakora wa Muro kana Kanyũri
nĩ kana karĩa kanja na nĩ kamenyagwo nginya nĩ mother in law nĩ amenyaga nĩ karĩkũ ũcio warĩ muuma wa atumia koguo mother in law nĩ akwĩra ũyũ wahika akĩoĩ kĩhĩ gĩake na nĩ atumia gwa atumia nĩ ũndũ wa rũciaro na kũrĩrĩra nyũngũ gũtirĩ mother in law ngĩendire ciana cia mũthuri ũyũ na nĩoĩ mũrũme nĩoĩ ihĩ ici nĩoĩ wahikire kũu nĩ nyaciarawe wa mũndũ nĩ araiguĩra kairĩtu gaka tha tondũ nĩoĩ waganu wa mũrũwe kana nĩoĩ kaũndũ keho ka nyũmba ĩyo nĩkĩo gũkiuga gũkũ gũkahonoka wa mũrũ nĩwanyita nĩgetha ningĩ mother in law rĩ ohe kairĩtu gaka nĩgetha kamũthikagĩrĩrie nĩgetha ndakanagacuke nĩ gaciarire nja nĩkwenda njuge nona mother in law nĩ ekũhota gwĩcia harĩ njĩra ya kũnyita mũndũ by the hooks aikare haha ĩni na mũthikĩrĩrie na magĩe thiriti ya kaũndũ kahana tarĩ muma rĩu mekũgĩa ndũgũ nene mũno na ndũgũ ĩyo ndĩngĩũragĩka tondũ nake nĩ ekũmumbũrĩra ona ng'ania na ng'ania matakĩrĩ ang'ania rĩu matirĩ hĩndĩ makaugana o enyewe kwa enyewe ĩni nĩ muma wa atumia what I mean is this andũ no moneta tũradvocatera waganu no tũraria Gĩkũyũ kiugo baba in terms of ũrĩa waciara mwana nĩ gĩa bata mũno tondũ nĩ mbegũ ciaku nĩwe no kiugo kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ mũthuri gũtirĩ mũndũ ũtarĩ baba haha no ti othe tũrĩ athuri tondũ kũrĩ mũndũ ũtegũkĩhikania nĩ egũgĩtwo mũthuri agĩthurĩte ũ so father is the person husband is the office na Gĩkũyũ kĩndiraga na office so tutige kuga father na step father tuge father na the husband to my mother nothing to do with step father kiu nĩ gĩthũngũ kĩogomu ko ũrĩa nĩ mũthuri wa mami na ũrĩa wanjiarire ũrĩa wagũciarire Gĩkũyũ-inĩ is useless ndacokera ũguo rĩngĩ ndacokera na njitwo wega haha Inoro TV na witwe live na nĩ njũĩ ũguo kũringana na mĩtaratara ya kĩrĩra na nongorio cia ũithe ũrĩa waciarire kana na warehire mbegũ nyũmba ĩyo is useless to the extent ndatuĩkire husband ndagũrire mũtumia ũyũ ndakũmũgũra ndarĩ ho mwana ũyũ nĩ tuge nĩ kĩhĩ ona ndegũtũnga mwana na mbũri mwana ndanatũngwo na mbũri yuka nwanyita wĩra wake no mbegũ tu ona ndakendaga kũmenyeka nĩkĩo mũthuri ona akua mũrũ wa nyina athambie mũka nake wakinĩ atigwo kũrĩa agĩtungata kana karĩa gaciarwo nĩ wakinĩ ũyũ etagwo mwendia wa rũhiũ yes tondũ ndangĩumire ũgĩ nĩ gakwa wakinĩ ũcio ndangĩugire ũguo kaũrio nĩ kaũ brother ya mũthuri akauga nĩ gakwa nũ ngĩaria thiĩte kwa mũrũ wa maitũ ngauga kana gaka gaciarwo gũkũ nĩ gakwa ithe ũhoro ndwathira no ti gakwa tondũ ndingĩkoma na mũka wa mũrũ wa maitũ nĩkĩo ndĩroya mũka wa mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ ti mũnyinyi ndatigĩrwo mũka wa mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ gĩkũ kano tiga nĩ haha tũrokire kũhĩngĩca na no kũhĩngĩca nũ na kũrĩa tumĩte atĩ mũrũ wa maitũ akua ngoya mũka ngomage nake tũciare nĩ ũthukanĩri wa thakame na nĩtũwonete mĩciĩ mĩingĩ mũno ithuĩ nĩtũhote kuogothora na kũragũra ona twauga ona kũrĩa tũciarĩtwo ithuĩ tondũ Gĩkũyũ gĩkĩ kĩa waganu nĩkĩo kĩrokire gwĩka ũguo atĩ mũka wa mũrũ wa nyũkwa akua ũgathiĩ ũkoya mũtumia ũcio ũgaciaraga nake nĩ ũmuoe aciarage na mawakinĩ mbegũ ndĩgĩkorwo yaku no kĩmagongona rĩ nĩwe mũthambĩtie koguo we nĩwe watigwo wĩithe wa ciana good nĩ ũndũ wa office husband we nĩwe ithe tondũ wakinĩ ũyũ ndarabatarĩka na mbegũ ciake no mũndũ twarua twatũra ndakwĩraga yona ingĩgakua twĩhĩtanagĩra ũguo we nĩwe ũngĩrora gwakwa mũthuri athiĩ gathabarĩ njikagĩria maitho kũu tondũ enda gũtiga wakinĩwe ndagatige mũka o ũguo ĩyo ũcio nĩguo warĩ wendo wa arũme na ũrĩa airume njanagĩra nja atĩ airume njanagĩra nja nĩ kwendana tondũ na warĩa mahikĩtio nĩ mũthuri ũmwe marĩ ndũgũ mũno ndũgũ yakĩrĩte ya sisters tondũ mũthuri wanyu nĩ ũmwe na mũkomaga na mũndũrũme mũkendana mũno inyuĩ
Kiukiro airume janagira nja na warume matigari wiru ndugutiga mukaguo guko te we ni wathi America miaka 5 ugacoka wamukora na ihu ukambia kugatiria ku gikuyu kiuga ihu ria mukawe ni ritiharagwo. So gikuyu gifocusaga na office, not the seed. Nikio no gigacia na ithatu ndungiambia gwika DNA na ni rekwo ikitwo muno. Ai kwaja kwe mwana ke uratinda uku advertise DNA akeria cia ndamuonire arathira arakorwo na ciake ti ciake ndaigua ehe tu hamwe arathira arakora ati ona iria araiga ni ciake ono iria arauga ni ciake igiri ti ciake yes. So kune kuga turoiga atiriri na njira huthu tukiaria uhoro wa ugurani kana tukiaria uhoro wa ciana turaria uhoro wa husband. So no wagirire ni kwamukira ruracio uri uraciirie muka. Kogo mwiretu ona moya-ine na ithe biological mwene mbegu ndangitwarirwo ruracio ndegutwarirwo ruracio ehe rugutwarwo kwi uyu mureri uria wara uyu ugurite no uria ugurite nyina nikyo ndakora atige gwitwo step father nie to husband o ni muthuri wa mami good nikyo cina ciragwo mundu amenyaga ithe onio ni nyina. Tu hamwe Gikuyu ni kiarongoreirie atiriri uyu waciara ri atuike no we ithe gitiarongoragiria mundu aciare na mundu ungi acoke age na muthuri ungi iyo ti nongorio ya Gikuyu no riu niho turi toni rwahingicanire rwa mundu na rwake na rwa githi tata uyu roka kuonia mwana uria the original father no guthukia enda guthukia ucio ni gathukia tondu nyina ni ageretie kuhithana na kunyitirira mwana uyu arongorerie muthuri uyu riu woni uyu na uria ni thakame yake ri githi ndwakiambia guthukia ni ko kiuga ringi ni kaba undu uria utoi gukira uria ui tondu kahota guikara totoi. Hey, so husband stepfather ni atige gwitwo stepfather ni to husband muthuri wira wake ni uriku 1 kugongonera ciana 2 kuraciria muka uguo tha we tha ici jenga ungithio kore mundu wina ciana ithatu ne kwao na ni mumanitwo na murume umuhikie we ni we itha wa ciana iriku na njike magongona maria magirire ugutuika itha wa ciana iriku ni agakwira ici ni cia mundu ungi twociete nake yo ucio wa mbeguri athira o rimwe koguo ucio uma mwendia ruhio yes no ruto ni ahana ciana ici ni mahana ina ciana ici thakame yake ina ciana ici andu matirahota gwika magongona maria magirire ni urakora atubia magicokia ciana icio kuria kwi uyu tekire magongona he muthuri uraiguire ta ndamwira uru anjitite akakihe we kaundu arakiheire ndamwira atiriri mundu othe muthuri wothe utariho murio agiciarwo murio agicokio ihu-ine murio akirua na murio akigurana ucio ndangitwo ithe wa mwana ucio. Very good. Ariko araigua ta itana mwira wega ini no niguo ukihana tondu uguo niguo kuri ndakwira tha ici Gikuyu ungithi woe mukomathi mundu na ciana igire aciarire kwao ni oi maciarite nau no ti mugure na gutire mundu uri woka ku mucie na ni metete andu aria na magathinja no ciana woya ciana icio no njira no geka umekire ngwaro cia matere marwa thenge period na utuike muthuri wa mutumia ucio kihiki une giaku ngano iria ingi andu maragia no marie ngano nyingi no uguo niguo kuri ucio ni mwana waku andagatiga gwitanio nawe so kuma umuthi wimerage ti father na step father ni father na husband nigetha make sense tariu ri mutumia wothe uciarite ri ni woman, she's a woman ni aciara ciana she cannot be called a wife. A wife is the office. So when I called you na muthuri, you are not a wife. Actually, do you gwetwo mutumia? Wagunu gwetwo muciari tondu kire mutumia wao. Kugo, all women give birth. All women give birth. But not all women are wives. Yes. You can only be a wife if you have a husband.
You don't become a wife because you have a father of your children. Ndũngiuga wĩ mũtumia na ndũrĩ mũthuri. Na ũngiuga wĩ mũtumia no twĩtĩkĩre nĩ waiga wĩ mũtumia. No tũriugaga wĩ mũtumia wa kĩndũ kĩngĩ. No ti mũthuri. Haje ndikano ame ihu rĩrĩa watumũra tondũ wa rĩrĩ. Ta kĩnjihe ũhoro wa rĩrĩ. Watumia aya me nyũmba na thuri. No matirĩ maracĩrio ona ndirahoge. Ona kuota. Ni haha. Atumia aya me nyũmba na mena thuri. Na thuri acio matirĩ maracia. Cia thuri mena arume. Kana tuge arume na matirĩ maracia. Rekondi harĩa nĩ kuga ti agongonia ciana. Tondũ kĩhĩ gĩkĩ kĩrakũra. Kĩhĩ gĩkĩ kĩrakũra gĩkagũranĩrwo nũ. Nũ gagĩtwara gĩkagũrane. Na nĩ ũrĩa ũgũrĩte nyina. Na nyina ti mũgũre. Nena mũndũrume nyũmba. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩyo? Ona gũkĩra andũ maroiga atĩrĩrĩ, niĩ ciana ciakwa cigaciarwo nĩ my brother na mbũri. Tondũ ndirĩ mũthuri, no ena mũndũrume nyũmba. Gĩkuũ gĩtiahanaga ũguo. Ena mwendia rũhiũ. Mwendia wa rũhiũ nĩ agũrane. Ona maragĩũka parental blessings na endia ya rũhiũ tũkamonaga hau. Na nĩo marutire 300,000. Harĩ ona nĩ aroneka ũrĩa araheo tũirio nĩ tarĩ we maini. Na okire kuhoya kĩrathimo kwao tondũ ndarĩ mũthuri, no hena mũndũ ũikarĩte harĩa hena hũni harĩa ũrona. Ona ũrakĩona mũndũ ũcio ti mũndũ mũhũthũ. Mũndũ ũcio ayo nginya gĩthũri. Ahana Kamau wa Kĩmathi. Nĩ Kamau wa Kĩmathi mũtingĩthiĩ nake harambĩ tondũ nĩ ũgwĩtio mbeca na nĩwamenya. Tuthiaga nake ũkona nĩwe watwarirwo mbiro. Ndũngĩthaka na Kamau wa Kĩmathi. Ona angĩkorwo nĩ gũkũgũraga mũirĩtu arora ũguo mbiro agakĩka. Akona mũheci ũrĩa nĩ atwarirwo mbiro. Kana wĩkore mwĩna ngamini ta Wainaina. Ule wa Dia House. Biro yothe thia mwena ũrĩkũ. So I mean, iyo niyo essence. Niyo essence ya atĩ Kĩmathi ũyũ rĩ, tondũ ndakĩgũre my sister atuĩke mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ. No rĩu rĩ, twĩna kategori igĩrĩ cia atumia. Rĩu haha nĩho ihu rĩgũtumũka. Mutumia ũyũ nĩ mũthũkũmi, ena indo, nĩ arĩhagĩra ciana thukuru, ena manyũmba make ma rentals, nĩ ehotete, ena mĩaka 45. Ena mũndũ wĩna mĩaka 50, ena mũtumia, ndekwenda kũmũhikia mũtumia wa kerĩ, no oigaga thayũ wa gwake na mũtũrĩre wake awonaga he mũtumia ũyũ wa 45 years. Nake ũyũ wa 45 rĩ, ndekwenda gũtuĩka mũtumia wene. Tondũ ndekwenda kũrio na ndekwenda gwathĩka. Ekwenda we abatara mũndũrũme rĩ, ũrĩa agoka marĩkania acoke gwake nake ũyũ atigwo gwake. Wamũria akauga niĩ nĩ ngahoya kĩrathimo ĩ tondũ ndirĩ mũthuri. No ũmane atĩ ena mũthuri. Na wamũria ũcio akĩrĩ mũthuri wene, ti wene mũthuri atuĩkire wene rĩ. Mũtumia nĩwe wene. No mũthuri ndangĩtuĩka mũthuri wene tondũ ti mũthuri ũracagĩrio. Gũtirĩ mũthuri wene. Rĩu ũkona andũ aya me waganu-inĩ wĩho wa kwĩhithanĩra. To ũrĩa nake nĩ amakire nĩ mũtumia wa mbere ndekwenda kũgĩa wa kerĩ. No arume nĩ maremirwo nĩ kũgĩa atumia erĩ. Ona nĩ ũrona wasanii meho mageretie na mĩciĩ thiĩte ĩkĩrehaga thĩna. Tondũ mũtumia ũyũ nake wa mbere rĩ ena indo. Nĩ wanyita. Rĩu kũrehe wa kerĩ nĩ ũretigĩra gũtikaharagane, mwakire manyũmba hamwe, mũinvestire hamwe, ciana nĩ ng'ima. Rĩu ndũkwenda kũrehe ũyũ rĩu ta njĩra nĩ waganu ũrĩkũ ũyũ. Tondũ rĩu ũyũ wa 45 egũthiĩre mũrũ wa nyina ndoka kũhoya kĩrathimo tondũ kĩhĩ gĩake no kĩrakũra. Na kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩgabatara kũracĩrio gũthiĩ gũtwarwo kũrĩa. No husband ũrĩa nĩwe mũgũri wa mbũri. Ano kuvagite. Ona ndakwĩra tondũ ena indo akĩrĩ we. No mũirĩtu ndekwenda gwathĩka, ndekwenda gũtuĩka mũtumia. Aya amwe nĩo manyuaga njohi ũtukũ na mũthenya. Mahiũraga irabu, mekĩraga nguo ta menjaga, tondũ matiathagwo na matiathĩkaga, makomaga na ũrĩa menda. One koigi nĩ atumia meho me gĩthũri na mahũri maimbaga. Tondũ ndarĩ kĩndũ atarĩ, mwana enda bacon rĩa. Warora kĩhĩ kĩu gĩũka gũkĩruithia nĩ gĩthaka. Ngothi nĩ nyoroku njenga. Mwana ũrona nginya we ũkona kĩhĩ gĩkĩ gĩ sawa kĩarĩkia kũrua. Thutha wa mĩaka 2-3 ĩna mwana rehab nĩ njohi tu na reretwo na mbeca tondũ na haha nĩho
kurera wega ni kuriku ungiuga wi muciari mwega ri ungiruga mugu ni nderete wega ri anake aku magurana airetu aku magurwo anake aku merugamia mekage maundu marateithia ruriri mathome magie kindu airetu aku taguo no ndungiuga wi muciari mwega riria warera ciana ciatuika igege itikugurana itikuhikania manyua njohi rucire na hwaini mundu ucio ndari undu ekaga wa gukuria ruriri ni kuri andu sorry to say ni ta makwite me muoyo amu mundu ucio nginya neine na goguo ni njohi ri warehire ki niki kyaumire thiini waku so muciari urahe mwana bacon na sausage ni aikie maitho mbere amenye ati mwana uyu aya ugatuika kindu kingi tondu magongona make ndimarorete ndi mutumia uthingu wakwa ni uriku ngwika atia nie nderetwo ni mami na baba we wauga ndukurera aya aku na baba niki gigagukora tondu we wina baba na mami no we no uga aya ndukubethera baba na ti baba oraga ni gucagura haya haha hena category ya atumia ona gwetha gukwe category ingi nigetha ndikia hau category ingi nayo ri ni atumia genuine maretha thuri genuinely very genuine ona ni kanitha kana ni mundu ona timu maratiki maretha thuri menyihagia mathikagiriria mahoya gotuko na muthenya mone muthuri mamutungate acio matituraga muno matare mona muthuri no ari aingi ni ari maigaga rume ni ngui ni ndigera kuigua mundu rume ona kanua gake wakaigua uri araria oragia ni kikiu akiuga ni mwana wakwa ndimureraga wega ukira hindi ndari kihiko-ini nake murume ri nanyitirwo ni depression njenga egwa kegi toni atunyirwo ciana hau no ciagithire hau no ngwenda ukite ni atunyirwo ciana muthuri uria na ni yaharire na makenda na muiretu uyu ari kindu ni yahara muiretu tondu ni magithomire ri niwe wina mbeca muthuri yaharari ciana ni atunyitwo ino mathiko ma mundu tocio ona ciana cio citiukaga agerege kuga ndaciarite akoria waciarite nao ni cia ona ti ciake ni ona ni tha ndamuiguagira ucio ndari muthuri no gitonga kingegwa kurehagwo nginya karia gitamenyete kana ni gaka so in milimani kwina divorce cases na kwina cases cia tumitaga ati no ya tako kwigaya cia kiria succession ino gutire mundu ugaga ati aroka succession tondu muthuri ucio ari ithe wa ciana ciake ekwenda etanio na muthuri ucio ndekwenda kweherio indo-ini cia muthuri ucio ti kindu arenda uithe wa muthuri ucio tondu muthuri ucio niwe wari ithe wa ciana ici arenda family ria ndikamute nigetha ciana ciake citikanage mugongoni gutiro no mwaugaga uguo othe makinyirite mbia kugaya mbeca mugundanga wa rendi muragundanga wako ndekwenda kuigua horo wa uithe ona ndekwenda kuhitania na andu kinya igoti-ini tondu arenda mbeca na tiri wa muthuri uyu no muthuri uyu wi mbirira mutumia uyu ndakinyirite andu ao nigetha kihigi kikirua ri gikaruithio nio kihigi gikiracirio ri ageta andu a muthuri uguo ri ndarathie succession kugeria gwitindikiriria through igoti nigetha etindikiririe through igoti anyitwo ndakanateo nja gutikana tuike ti mutumia wa muthuri uyu ona aige igoti-ini nie ndikwenda kindu ngwenda gutura njicagio na nyumba ino tondu nyumba ino nio ndaciarĩire na nyumba ino mbegu ciao nicio ici ndi nacio na nyumba ino ndingiuga ndiri muka wa muthuri uyu ni tondu wa tiri nie ndoka igoti-ini ndarwo ndita muka nigetha ngigurwo haria muthuri wakwa atigitie matikanandekie nigetha ihe ici cigiciara muthuri wakwa makona kundu marithiaga magongona makonaga nyumba ya kunyitanira nayo nie njukite igoti-ini jaji ni undu woguo gutire mokite igoti-ini maheo mugunda na rentals jenga aikorwo biu mwana uyu arehagwo mathiko-ini ni undu wa ithe uyu ukomete mbirira ri uyu wakua muthini tondu ndari gia kugaywo ri ciake cithiaga ku agora atumia ni withe marenda na no ndiracaria muno tondu ni urakora mutumia ni matigana na muthuri we ndatuikiria he mwanake wetagwo Kioko wakaitagwo Kioko atinda akija tuikirie mutumia uyu ri ni matigana na mundurume uyu iguo ni athie na ciana igire kana ithatu yes ni arenda mundurume uyu arihe thukuru
agure irio yes ciana ici cihumbo no ndarenda ciana ici gucirehe ciona geithe turekire research na Jerry Moboi wakiri no ndio mathia co-parenting mathi miaka 3 ya mbere tondu no nginyo thi gotini ri ni tondu wa ciana ici guka kuoyo ni ithe ri na magatindaga na ithe ri ni ndu wa wendo wa ciana icio ri marakinya makauga matikwenda co-parenting iyo to marenda indo no matirenda bond ya ciana na ithe karugama hau no horo ri na ciuria ni nyingi ora tutihutitie ona igiri. I'm so confused on how to name my son. We name children after our parents. Kikuyu customs. I'm not married. My late mom was not married. Gave birth to me. Named her mother. It's quite confusing also. Gave birth to me. Named her mother. Lumwiri tu atuetu nyina wa nyina. So weru. Bore a son. Named him after the boyfriend. Named him after the then boyfriend's father. Kogo nyina wa mwiretu uyo agia mwiretu uyo amwita nyina. Yes. Amunem nyina. Mario hau ni agia boyfriend ege. Ni magia kihi. Eta kihi giki either wa boyfriend. I'm in the same situation. Who do I name? Boyfriend no ne matigana. Na boyfriend matigana. Ke neto gukatoleki. Kakwa Rwage di na rwake mo. Romondo, rwahingisa ni mama. No ngere ugethi giki kiigothe. Iyo tumenye ni atia. Tabarira akimuri ni ceceni ya Inoro TV. Tuikirie coke kaida atari kunene. One loaf, one family. From breakfast at home to break time at work to snack time at school. Our 400 grams comes with extra slices to give you extra moments. Caution, slices may never end. BB Bread, your bread of choice. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Santi ni toigira hau hetagwo ha gutiriha mwiritu no iguria gwagithie aciarwo ni nyina muciara amutua nyina so weru wakaire tugaka nyina cokagia boyfriend magia kihi atua kihi giki ithe wa the then boyfriend oigwa the then ukamenya tiwe the current na kio yuri arauga I'm in the same situation. Who do I name? My grandfather Ruarori atiriri go name Gukai
ithe wa nyina kana ku name brother yake uyu wa name ro kwa the then boyfriend kana my dad though not officially recognized the way that's okay. My grandfather is my legal guardian. I even use his surname advice kumutiga anonymous tukuga atiriri tareke turore magongona macio suwe niwe wari na muthuri gukawe nyina wao ndari muthuri niguo ndaigoiga nake ndari na muthuri so mami wao uyu ri agiciara ki na murata reke tumwite murata na agitwa ithe wa murata uria riu haha ri ni wangiokire na nitugucoka tuhane solution ritwa riri ritingithi na mbere guciarwo na ritana ciarwo ri ndungimenya kana by then murata uyu ri ni arehete kindu gwa cucu na guka tondu nigetha aciarirwo ithe ri no ko ni okite kuga kana gukimenya mucie hihi nigetha guka na cucu ya metikire muiretu wao ni muthumia wa mundu uria ago ni gwekitwo guo ri mete nyumba iria ya ritwa riri mamerere withui ri nitwaciarire ritwa ria kwanyu na muiretu uyu ri matikaranirie na ng'ania na gutikire ruracio ruokire guku twamwita ni undu wa gitio giati muiretu witu ni atuite kwanyu na hena kindu kianyu twarire na muno makiria ri gwidigiriri twatigire twatigire twaiguithania mugiuka hindi wengi ri mugoka na mwate na harika na tondu ni miaka 40 na mutire muoka na mwate na harika ri turenda guthinjanwo kihigi kigitwitwo baba wa boyfriend tondu kihigi kigithina-ini muno kihatikaine handu ona tutirabatara kwirwo undu ungi ungigietha niguo ngimenya ni kuri thina tondu atwirwo kundu atendirwo atwirwo kundu ithe amuregire so a product of love ni mwana but at the same time riria ciari mamenana mwana atwikaga a product of hate dichotomy tiga mwana ciaragwa andu mendaine no mamenana mwana ucio ni product ya hate nikio kwendagwo guthinjanwo ngorwo gutiri uthoni na ngorwo kwina uthoni ukindirwo those are two how niho point ire nikio waigua ndakwira atiri njenga atumia aya matareri kari me hatikaine tondu uyu niwe umwe ni atua kwa boyfriend kairitu gaka aciarite ri kararigwo kana gegutua tondu kagu ni gutua muru uyu wa nyina ndangitua guka kagirwo gutua muru wa nyina kana mama we brother ya nyina una brother ya nyina ni wagu ni gutuo no riu ri nyina ni aciarite na muiretu uyu ri ni aciarite ndio kana wanyita uguo kana gaka ri mama we no niga ni uyu twetwo kuria atendirwo na kuria matiganire so mundu agicoka guthaka na maritwa arathaka na maritwa niki so moke makithambe mwana maugithwe guko na tutiari riu ri ndu ni maremanirwo u ni aregire gwika uria nyendaga na ni ndaugire ndi guikara nake uguo ni sawa ni mwaria into iguithania niguo ni sawa no riu ne makuhia ici ri itirenda uguo ndekwenda gutia muthuri ndekwenda kurumirira murume ndekwenda guthikiriria uria arerwo ekwenda kwĩikaria toni ehotete niwe ona muthuri atangimuhe kindu mwana ni eguthoma na ni mekuria na manywe so muiretu ucio ndari na thiri ngoro-ini ekwenda guikara tu na niwe riu aikarite tu na ciana no iragimara riu ri uyu eguthie kwi biological father atia na biological father ndarekirwo atuike husband na njokere haha tondu ni ukwarĩtie ũhoro wa gũtunywo ciana ũguo mũirĩtu ũyũ rĩ no atuire guka guka ũrĩa oete rĩtwa rĩake niwe tũgũcokia rĩtwa rĩu no nĩ tũgũthĩnja nĩ ũndũ wa kĩhĩ gĩkĩ so egũtua guka no ndagagĩtue guka directly hatarĩ magongona tondu hena mahorohio cia rĩtwa cigwĩkwo hau ino ina natse ngugaga atiriri wahika waima ndukwenda gwika nduithanio
kana ndukwenda guthinjanwo ciana we ukwenda guikara na ciana ciaku muthuri waku nake no kegira muraga no irumi na tukaga tuoka haha tukite thibitari akorwo we gwaku ndona kwina mathina maya ri horera nyeke ari ange mathondeko good ona we tondu wirega guthii thibitari ri kugeithia ndagitari uria wa guthondeka ati no kuhituka nguka o kugeithia no ngikona bata nake rosine gathimu riu na ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa aciari arĩa mararora ciana ũguo makarigwo mekorora naku na arĩa marĩrire ciana makarigwo mwana ũyũ nĩ kĩagĩte mwana ũyũ ndirĩ kĩndũ ndĩmũimĩte nĩ arateire mũka ndekwenda gũikara na mũka ekwenda kũnjikarĩrĩra haha nĩ akinyire mĩaka 40 ndarĩ gwake ndarĩ anjikaragĩrĩra haha ndĩ nyina tuirio tũrĩa ndaruga nĩ tũrenda gũka kũrĩa acio nĩo tũrarĩria tondũ we werire mũrũme guo ndũngĩmũhe irio no he ciana rĩ githĩ rĩu ndũrakĩhe mũthuri waku ũrĩa wa mwatigania na mĩaka 40 tondũ wauga ndũngĩhe mũthuri no he ciana rĩu ũrahe kĩhĩ kĩu kĩna mĩaka 40 ĩyo ta njĩra atĩrĩrĩ hi ĩno ndeto wa ndĩngĩthira ũmwe nduĩkana wanyita haha hena ũngĩ nake ũyũ rĩ na tondũ nĩ ciana tũrona tũrĩ o gũkũ matũũra-inĩ tũrerora ciana ũkona ona njohi ici iranyuo by the way ũkaigua single mothers na aingĩ me gwitũ gĩkũyũ-inĩ makiuga ciana nĩ inyuire ingĩ nĩ ituĩkire cia hũra ũmwe ingĩ irarwara ndwari ũtaramenya nĩ cia kĩ no rĩrĩ mũtumia ũyũ umire na mwana gũkũ ndamuhikia twagothana athonga na ciana no gwitũ taru gwitũ ciana ititeagwo itiumagaragio no rio woka umagaria ucio mwana no hari thii handu igue ni ateraini na no aricoka na no agacokio riu kwina ciana nyingi muno ciathire na manyina no kuria ciaciaritwo kana ni kuri ndawa ri yatwarirwo kana gutire indo ciatwarirwo mucio cio ciana itiororagio na itihingĩrĩirio no riu ũyũ wathire ri tongerera ena ũhoti wa kwĩhe irio na gũthomithia agoka agetha kĩmũndũ kĩngĩ gĩa kũbangaiza twanyita one ena mwĩtĩo ndekwenda kwĩrwo nĩ mũtumia waku tondũ agĩthonga rĩ ndũĩ agĩgũtigire nawe ũkĩhikia ũngĩ tondũ ũngĩgĩtũra ũguo na tondũ kĩhĩ kĩrĩa athire nakĩo kana kairĩtu karĩa athire ko nĩ nyũkwa na ona mami wanyu no aririkanaga kwĩna thakame yake yathire na mũndũ fulani kĩrĩro kĩu kĩihũrĩte kwanyu ũguo na we woka ũkamwĩra atĩrĩ niĩ mũrũgamo wakwa no ũrĩa ira nĩ thakame yakwa no rĩu nĩekwenda ũrĩhe thukuru ũmũteithie thibitarĩ ũmũteithie nguo no ena mĩhaka fulani ndekwenda ũkome nake ndekwenda mwana ũcio abond nawe nĩ ũkinya gũkũgia onako mwana nĩ aceraga gwaku anga nĩ arwarire ndekũhota gũka angegĩcagi gwa rĩu wana ũcio nĩkĩ gĩgaciarwo haha nĩkĩ tũrarera tondũ ndekũhika ndakwa matihikaga agĩa mũndũ ũyũ agaikara nake mĩaka 2 magatigana akagĩa ũngĩ ona nĩ gũthiĩ agĩkana no ndenda kũigua gĩtanio na muthu na kũrĩa imire na akauga ndangĩcoka kũu na ndagacoka kũu akauga nĩkĩ akĩhikanirie ũkamwĩra mũthuri mũgĩkũyũ angĩkĩgĩa ndebe igĩrĩ mwana ũyũ nĩ endete ithe ta wena mũndũ ũranjĩrire atĩ mwana wake rĩrĩa aramenyire ithe ũrĩa wamũciarire ndaracoka rĩngĩ ona kesi ndareheirwo mwana agathi na nyina na agathi o haha kawaida na gũkũ banana mwana agathi na nyina agathi na mwana agathoma wega o rĩrĩ arua gacoka o rĩrĩ arua atuĩka nĩ ekũingĩra form 1 na ingĩra form 1 mwana arwara second term arwara o atiĩkĩrĩtwo mĩbaibũ araheo irio na kĩ na vaivu one afternoon mwana ũtekwaragia after 3 months of being hospitalized arauga arakĩeheria kiuga nĩ arenda baba wao ithe agĩcario na ruo mũno kĩreho
mecirĩtie mwana nĩ gwĩkua arakua akenda ũkĩheana maũndũ make ma mũico mwana akĩheherera ithe akĩmwĩra nĩ tũinũke ithe agĩgĩtĩkĩra mwana akĩdischarge arainũka na mwana magĩũkĩra following day mwana araruta nyamũ iria ciothe rĩu arathiĩ ona nĩ acokete thukuru ndetĩtwo tũgerie kũmenya ũrĩa gũcoka thukuru tondũ mwana kũu kwao ciana itiũrũragio na nĩho tũrĩ tarĩu tũrorete marua ciana ciĩkĩragwo ma ambulance ciruithĩtio na itirahona ithe no nĩ mũmbaruya ithe nĩ ahũrwo thimũ Western nauga ndeherai mwana agĩcoka gũkinya gwa ithe nĩ ahona so we woima kwa mũthuri waku na ndũkũmwenda nĩ wamũmena nĩ mwaremanwo nĩ wamũnyarara ũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa mwana waku ndakarũmĩrĩrwo nĩ mĩgambo ĩyo rũgamia kĩhoto gĩaku gĩakuga ndũgũtuĩka mũtumia wa mũthuri ũcio no kĩmũrege anyway njenga ũngĩregwo nĩ mũtumia kana mũirĩtu akũrege oige ndarakwenda rĩ no ũhote gwĩthingĩrĩria we nawe ũheane kĩhoto gĩaku ugeni athuri ũyũ niĩ no ndĩmũtue mũtumia aregete ũũ no nĩyo nĩ mĩrũgamo yakwa na angĩhingia mĩrũgamo ĩyo nĩ ngũmũtua mũtumia na nĩ njũthanaga gwakwa twĩ hamwe ithe tũtiragĩcira na andũ aitũ ithe ndwaheana mĩkana cira githe ndũgĩcirwo gwakĩoneka andũ matingĩikarania rĩ mũragucania kĩ ngoima ndĩũke mũthĩnjanwo mũkĩrĩ muoyo mũtigũthi kũgĩa ciana ingĩ we ũthiĩ ũhike nake wathiĩ ahikanie tũtakĩrĩ twa nginya mbĩrĩra kũrĩa gũtathĩnjanagwo nĩ kũrĩa ngomi yakuire na hau nĩ haritũ mũno kwanja ndingĩenda kũhagweta tondũ atumia maigua ũguo makamaka njĩrĩte mũndũ wakuirwo nĩ mũthuri wakuirwo nĩ mũthuri cira wa gũthĩnjanwo ndũgacirwo tondũ ngomi ndĩciraga yes atĩ wahikĩte ũkiuma ũgĩthiĩ na ciana ũtuĩte mũthuri waku agĩthiĩ akĩnyua macohi kana macang'a agĩkua ucoke ũtwĩte tũrage ũthoni ngomi ndĩtunyagwo ciana no mũthuri mũgima wĩ muoyo tondũ mũndũrũme ndarĩ hĩndĩ ataciaraga na ndarĩ hĩndĩ atagaciara kinya ndagĩka ya gũcoka mbĩrĩra no uga haithuru nĩ ndĩrarerete ciana nĩ ndĩrerete ciana ciakwa ndina thĩna na ciana ciakwa nĩ ndatunywo ciana na mũtumia nĩ andega nĩ ngwetha angĩ tũrathomaga handũ maandĩko ma 1965 andũ makaikania 1965 magatiga 1969 mũthuri akandĩka ng'ania nĩ andega tondũ auga ndĩ mwonju kana ndĩ gĩthua nĩ njokerio mbeca ciakwa iria ndara tũracicokirie ona mweri nĩ hĩndĩ mweri ũrathira kana ĩrĩ no damage ĩrĩa ĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa ciugo cia mbeca icio kũndũ kwarĩ na ciana nyingĩ matigarĩte andũ anini gĩkuũ unexplained na geithĩke mũno ũmwe ũrĩa watũmire twĩke ũhoro ũcio etagwo Wanjirũ Mombatha geithĩke mũno harĩa arĩraga maithori na ti kwĩrĩra maithori nĩ ũndũ wa kĩndũ nĩ kwĩyũria maũndũ maya rĩ twagĩte kũmenya tene nĩkĩ twagĩte kũmenya tene nĩkĩ twĩyeherie thĩna-inĩ ũyũ tamaka ũndũ wa 1969 na andĩkĩte wega mũno agĩteng'eria maitũ nĩ mũtumia ũyũ nyina wa ciana ici cikuĩte agĩteng'eria maitũ nginya gĩthĩi-inĩ na banga akĩruma baba na maandĩko macio meho marutirwo tũkĩmathoma nĩ mũndũ watigire acana atiga acana ciarĩ ciringi 500 na kĩndũ yes na akiuga njokerio citirĩ ciacoka mũtumia ũyũ waimire gũkũ areitanagia na mũthuri ũcio ũrĩũkaga nĩ mũracĩria akauga ndĩ mũgũre kwang'ania na ngarĩkĩrio ciana cikareherwo ciana igakua igathira igatigara ciana ndarĩ ndigũcitara tondũ nĩ ũru so njenga ndaiga atĩrĩrĩ na nĩ gĩkuũ gĩa ciana ici gĩtũmĩte ciana ici cihingũke maitho makona nĩ tũkuĩte ũndũ ũtarĩ wa kawaida mũciĩ so point nĩ haha na nĩho ndenda aciari manyite we waima kĩhiko-inĩ rĩ to tũtigũgũthingĩrĩrio tũre kwa mũthuri rĩ na to nginya mũtũranie thĩnjanwo ciana rũgamia kĩhoto ũthikĩrĩrio ũheane thĩna wa mũthuri waku mũthĩnjanwo ciana mwathĩnjanwo ciana nĩ ũguo no wathi na kana kena mũgambo wakwao matiumagaragio mũthenya ũmwe
no mugetha muthuri ucio riu uyu angekite atiriri uyu uraka kwikira ciana mikiha ya irio na ki hindi yo aigua ni anogio ni muthuri uyu ri eta ni giikaro athuri moka ri morani atiriri tondu mundu ni uma guku ri na kwanyu toda kumenya migambo no hindi yo murathinjanwo ni athuri amaraugukwo uguo mwana ndangirwara ona aita thakame ya irua tondu ndegutarwo aruira uthoni nowe muthuri mwanjire atiriri ndiraheana kirira kiogomu kijira karanja mwiretu angithia hike acoke kwao na ciana icio ni cia gukawe wa mwana ai ti cia mama we augire uguo ucio nake karathomete muthuri weho Kamau akimathi ni amui tari handu mwaki-ini yo gukiambu kamete ngihana kirira kiu akigucia kahora akijatiri he andu ora muthuri mukuru mukuhi igwenda kugweta rita nega utuma tuigwe uru muno ngirigwa atiriri muthuri wa njira ati muni mwiretu wakwa ngithia hike acoke na ciana icio ni ciakwa ngikimuria atiriri to ni arahikite ri nigetha ciana ituike ciaku ni waharire mahu mwana ndaharagwo mwana ni guthinjana wathinjanagwo ungihara mwana ni wa mugeka ugo tutiaharire ihu nĩrĩo rĩthiaga kũharwo na to mwana nĩ aciarirwo rĩ tutingĩambia kũhara kana ihu nĩrĩo kati rĩao na tondũ ũcio rĩaciarirwo moko-inĩ mao rĩ nĩ gũtũthĩnjanwo mwana nĩ mwagĩthĩnjanwo mwana ũcio tu thakame ĩno mũtumia araitire agĩciara mwana tondũ nĩ thakame na aratua mwana ũcio ithe wa mũthuri aikara miaka 10 miaka 7 acoka gwaku muthuri uyu thakame yo aitire agiciara ri na agita kana gaka kwene ri inawe guthi atia horohio ya thakame ya guciara ikagwa atia muhirigo uria waciaragira utangikuhe rutha angikorwo kinya muiretu guciarira kwao na ndaraciarira haria nyina aciarire araciarira nyunjuri no to ne ita thakame tiri-ini wa nyina na ithe akerwo ni ekuhata miruru we ni gutura tu ati kuria athire guita thakame aciare ni wana wari kuo no kauga ati agonda gurite muka ni umaraya marahuraga agonda gacitie gutire kindu ta kiu nginyo ngenjira gati we karanja ni uranjira undu muritu muno ingota ati akwaria na aria na matinda aciirie mundu mwari ahirwo ihuri ahota ati akwaria na aria na matikoragwo mokite ithe ti baba wa muiretu wonaga nire atengua koria nyina nire yau kwina njoka ngeni mwiretu akoiga muthuri agathuga athuri ritana ciarwo riharwo tondu ihu nire riharagwo mwana ndaharagwo ndekure kwa kinya mwana ihu no riume ihu no ri ciarwo mwana akuite no muthuri ndangiamba gweterera riciarwo ritari rirathegemio guthegemia ni kuga atiriri niona ihu tathie ikuria murie kana nire yao riu we kuga ndungithi kundu tondu mwariguo ndaraciirio ri na kwina ciana ri cituitwo muci ucio ukaiga ndungiutumana na ndungiuria tondu matiukite ri uyu wa ihu ri kwambaga gukwo kweri ito nginya tumenye atiriri twaciarira atiriri tuke tumanwo kiugikuyu ciana citingirwara njenga oro no ngigeto ni twathire guo na mbere Friday niguo kio kwara nja turikirie hau to ni ciuria nyingi muno. Hello Mike, what about biological parents raised a girl for around 20 years then separated with no dowry negotiation being done and later the girl got married, where will the dowry go? That's the thing, that's what I'm saying. Ithuĩ twakora aciari mataguranĩte no ngatwa matigithũkania bauga atĩ ti baba miaka 20 wa mureretwo no kinya harungu hamenyeke atiriri what are we going to do culturally nima muthuri ndararacitie jenga wi muira baba marakoma mugetana ugakora baba wanyu ndaracitie kundu mukambia ruracio ru so I am separate. How are we going to deal with it culturally? Ni baba witu tuguthie kuraciria maitu na aya separate waikarire atia next time kana hindi wengi tukarora nginya riu atumia aya ahiku maragaya kwao tiri ahiku mena thuri makagaya kwao tarugamira na bugo nyumo na onani tondu arire bugo ya tiri ni kwenda kurorwo bugo no ya tiri no ngi tuna ituika ni hari ngicenjia he maundu megubatara kurorwo bugo ino ya tiri tondu there is a crisis
Nitukarĩria ici. Tukarĩria ici no agithio nĩ mvinyo. Maikarĩte handũ thĩ mena kandaitagwo Anthony wa melon na pineapple. Yes. Maikarĩte handũ etagwo Mount Kenya Butchery. Makitwirorera ni wega muno maikarite tu matwiroreire matuthikiriirie magutwirorera ni wega eka ndenge data yakwa na raja mitambo-ini muno itago kahuthu wa chapu nake andu endagiria andu chapu aikarite hau nake na jeci nene muno niguo matwiroreire mvinyo asante sana gatho nyingi muno ngeithiria Anthony wa Melo na pineapple ni gatho nyingi muno uri kuria ndatigiri kuma ina twari na ndatigirire wi Kiambu no athamire ndathamire Kiambu riu de Juja okay ugithie Juja farm na mundu wothe agikira Google map wikira Gikuyu Academy office de kilomita imwe na kindu ta mita 700 kuma reri-ini ya Juja ugithie farm hau petrol station ya Toto ni office ya kweri okay andu othe Destiny Gardens mugeithike mutongoretio ni Kariuki wa Mbathi na aria angi othe tunyitanagira nao Kariuki wa Mbathi ni mukui wakwa wa mondo ageithike muno hari ari na thuri tuna thuri ya kiama a Destiny twina namba 40 riu woka riu no witirwo thuri ya kiama aria marumagirira kirira titago karanja wa mwangi muithira andu ambare ya mururia ni ndakena ni gutindani na inyui kundu guothe Gikuyu Academy YouTube TikTok ugetha Gikuyu Academy ni ukunya namba cia thimu in case no wende tuonane privately 0721 479 310 0721 479 310 ni ndakena muno gucokereria na ni support yanyu ni muthite na mbere kunyitirira ndi na mbere uguo tuthi na mbere kwenjera kirira na tumenya maingi na ni ngatho asante thank you so much ajiko uri ahura ko ya thimu ario yero ni atwirorera so komugeithie muno nigugeithie ndiga kumuhurira ngigwa ndaramenya no kiwa no sa ni uri atwirigaine tene niguo asante ni ngatho nyingi muno muthenya wa Friday no tugathie na mbere na uko tukairia ndeto ici ririkana ciana itiururagio na ni wega ona mukigia maundu maya na no turiaria undu wigie njiarano no turaria horo wa njiarano tugie na njiarano nyingi ukira nduithanio akarura wanyu to no akiona ni akinya niwe uroera kuma haha guthie na mbere mutindie thayu mungirori magukumie nake Jehova Ngai amurathime. Lipia KPLC na Maji direct on the KCB app or dial *522#. Time to pay my girlfriends. KCB Bank, for people, for better. Muragakirwo daragaketwo dotiga gothiururuka getha buroti PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.